Tũtarĩria nĩ ndagĩtarĩ wa mũthemba ũrĩkũ na tũranjĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũrũmbũyania na mĩtino. Tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, ririkana ũtwarĩ kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nĩyo 22488 kana nginya ũtũhũrĩre thimũ ĩmwe kwa ĩmwe na namba ĩrĩa ũkũhũthĩra nĩ 0 7 6 6 5 3 5 3 5 3. Karibu sana, ndagĩtarĩ. Nĩ wega mũno. Thank you mũno. Ndakena nĩ gũkinya gũkũ. Ndagĩtarĩ Paul Kanyi. Ĩĩ. Tũtikĩanjĩrĩria na gũkĩmenya nĩ ndagĩtarĩ wa mũthemba ũrĩkũ, mũndũ ndagagĩcirie nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrigitani. Niĩ ndĩ ndagĩtarĩ wa gĩthomo na nĩ gĩthomo kĩnyitanĩte na maũndũ ma mĩtino. Mũno mũno thomeire maũndũ ma ndege, nĩkĩ ndege igũaga kana mĩtino nĩkĩ ĩtũmaga ĩkorwo ĩkĩgĩa thĩinĩ wa thĩ. Tondũ handũ hothe hena mũtino, harĩ maũndũ makoragwo me hau mbere ma gũtũma mũtino ũcio ũkinyanĩre. No rĩu niĩ ngoragwo ngĩarĩrĩria atĩ tũngĩgirĩrĩria mũtino ũcio ũkinye. Rĩu maũndũ macio nĩmo ngĩthomeire na thomeire Kenyatta University. Ĩĩ. Rĩu tũtekũhutia ũhoro wa ndege, tondũ andũ aingĩ ti aingĩ mũno magĩthiĩte na ndege rĩ, no andũ othe nĩ maikaraga thĩinĩ wa nyũmba. Ciumia cigana ũna hĩtũku nĩ gũkoretwo na nyũmba iragwa, makĩria gũkerĩkana tĩri nĩ mũgunyu kana he nyũmba yakĩtwo hakuhĩ na rũĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga nyũmba ici igwe na nĩkĩ kĩngĩkwo nĩgetha mĩtino ta ĩno ĩgirĩrĩrio? Rĩu thĩna ũrĩa mũnene wĩkuo mũno nĩ atĩ aki a manyũmba kana andũ arĩa mara invest na maũndũ ma manyũmba marenderio plot, na rĩngĩ plot ĩyo ĩ kũndũ kwĩ maĩ, gũtirakorwo gwĩkĩtwo kĩndũ gĩgwĩtwo nginya environmental kĩrĩa ĩ check nĩgetha kũmenyeke tĩri ũcio kana nĩ mũmũ biũ. Nyũmba yagĩakwo ĩgakwo ĩkambata na ĩrakwo ĩtarĩ na andũ arĩa experts ĩkuma ministry kana andũ a building construction, ũkona no bundi woetwo na kũu. Na rĩu nao andũ arĩa maraingĩra manyũmba macio matiramba kũria completion certificate atĩ nĩ ĩcainĩtwo nĩ engineer fulani. Ithuĩ tũkoragwo tũkĩũrio nyũmba, tuona nyũmba nĩ vacant, ũgathiĩ ũingĩrĩte, na rĩu wacoka nyũmba ĩyo yagwa, tũgacoka tũkoiga thirikari ĩtũteithie tondũ nyũmba nĩ yagwa na we nĩwe ũtarorire. Rĩu thĩna ũrĩa mũnene wĩkuo nĩ atĩ nĩ gũkwenda public education, atĩ ũgĩthiĩ kũingĩra nyũmba ũkorwo wonete certificate ya nyũmba ĩyo atĩ ĩna completion nĩ engineer fulani, na engineer ũcio nĩ mũndũ qualified Kenyans. Ũcio nĩ ũmenyo ũcio tũtarĩ naguo. Thĩna ũcio nĩguo mũnene ũrĩa mũno mũno ũrĩa tũrĩ naguo, na nĩ ũrona rĩu Nairobi nyũmba makĩria ma 600 nĩ ciagĩrĩirwo kũhũrwo nĩ thirikari tondũ ciakĩtwo ũrĩa gũtagĩrĩire, atĩ kũngĩũka earthquake, gĩthingithia kĩa more than 4.2 on a Richter scale, nyũmba icio nĩ ikũgwa ciothe na ciũrage andũ aingĩ mũno. No rĩu andũ tũkoragwo tũgĩethwo nyũmba nĩ harĩ vacant, no ndũroria yakirwo nũ, kwĩna certificate ya completion. Maũndũ macio mothe matirĩ ho, no rules icio irĩ kuo. No problem ĩrĩa twĩnayo Kenya, awareness, andũ matirageria gũthoma maũndũ maya mothe me internet-inĩ, maũndũ maya mothe me ministry-inĩ, no ithuĩ tũtikoragwo tũkĩenda ũmenyo ũcio. Ĩĩ. Mũndũ wĩ nyũmba thĩinĩ hihi waingĩrire atekũmenya na kũrĩ certificate yangĩtie nĩgetha amenye nyũmba nĩ njake wega rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ angĩrora mũndũ wĩ nyũmba thĩinĩ nĩgetha one hihi nyũmba ĩno ĩna gathĩna handũ, nĩgetha akiume mbere ya mũtino ũhanĩke? Rĩu gũthiaga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ aingĩrĩte nyũmba na nyũmba ĩyo nĩ njega mũno, nĩ hake rangi wega mũno, nĩ ĩroneka ĩrĩ handũ hega mũno na ĩna security. Ũngĩkorwo ũingĩrĩte nyũmba ĩyo rĩ, ũria caretaker ũcio kana mwene nyũmba, nĩ ũrĩ certificate ya completion, engineer rĩu nwanyita maũndũ macio mothe mangĩkorwo mekuo nĩ mega. No ningĩ rĩu thĩna ũrĩa tũkĩrĩ naguo mũno thĩinĩ wa Kenya nĩ kĩndũ twĩtaga corruption. Corruption nĩ ĩranina andũ mũno, tondũ nyũmba ona angĩkorwo yakĩtwo kũndũ kwĩ maĩ maingĩ mũno, mũndũ ũcio nĩ ekũheo certificate ya completion, nĩ egũthiĩ ahakane, ahakana akaheo kĩrĩa certificate ya completion. Rĩu ngiuge mũrimũ ũrĩa twĩ naguo mũno na ndiũĩ harĩa tũrĩumĩra nĩ corruption, ĩ tondũ rĩu andũ nĩ maragĩthiĩ makaheana mbeca, ona wona nginya certificates nĩ iraheanwo. Rĩu thĩna ũcio nĩguo mũnene mũno. Korwo no tũhote kweheria corruption, maũndũ macio ma kũheana mbeca cia kĩrĩa cia kũhakana, ngwĩciria hau maũndũ maya ma thĩna ma manyũmba kũgwa nĩ megwĩka nĩ megũcoka thĩ, tondũ nĩ ũgũkora nyũmba nĩ ĩragũire, no nyũmba ĩyo rĩ, nĩ yacainĩirwo na nĩ ĩhĩtũkĩtio maũndũ marĩa magĩrĩire mothe meho. Rĩu thĩna ũcio nĩguo ũrĩ ho wa gũkorwo atĩ andũ nĩ marahakana mũno. Mahaki nĩmo moru mũno mwena-inĩ yothe. Ĩĩ. Reke tũtue bahati njũru nĩ yahanĩka, nyũmba nĩ yagũa, andũ nĩ makomerwo. Andũ magĩrĩire gũthaitĩrwo na njĩra ĩtariĩ atĩa nĩgetha ndũkaiye kũraga mũndũ ũkĩmũteithĩrĩria? Rĩu rĩ, reke tuge atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa twĩ naguo mũno tena nĩ atĩ curriculum ya macukuru tũtikoragwo tũgĩthomera maũndũ ma first aid, tondũ to nyũmba yagwa atĩ tarĩu wona mũndũ nĩ oinĩka kũgũrũ kana nĩ ekona, tũtikoragwo tũkĩmenya nĩ atĩa tũkũnyita mũndũ ũcio nĩgetha tũmũtware thibitarĩ, kana ona ngari ĩngĩgũthana. Wonaga tũteng'eraga ithuothe harĩa ngari ĩgwĩte, tũgacigĩrĩra, twacigĩrĩra ona nĩ tũrahereria kĩrĩa andũ acio mahotetwo nginya oxygen, maũndũ ta macio ũguo. No rĩu korwo nĩ gũkoragwo maũndũ macio ma public awareness, andũ makorwo makĩrutwo kuma nursery nginya kĩ maũndũ ma first aid, maũndũ macio mothe, reke ngwĩre, kana ona kũndũ onakorwo nĩ ngari yagwa rĩ, kũrĩa kwĩ kũndũ twĩtaga hotspot, andũ a irio nĩ magĩrĩirwo gũkorwo mathomithĩtio ũhoro wa kĩrĩa wa first aid, tondũ ngari no irũgwa, akorwo nĩ Salga kũrĩa kũngĩ, andũ mathomithio nĩgetha kũngĩgĩa kĩndũ ta kĩu nĩ mekũhota gũteng'era. Kana nyũmba yagwo ũguo rĩ, nyũmba ĩyo rĩ, andũ nĩ mathomithĩtio first aid? Kana ona nyũmba ta rĩu gwitũ, ta rĩu gwaku rĩ, nĩ ũthomithĩtie andũ aku first aid, atĩ mũndũ angĩhĩa nĩ maĩ kana kaũndũ karĩa kangĩ ũrĩa egwĩka? Thĩna nĩguo ũcio twĩ naguo, public awareness, gũthomithia andũ, reke tuge kuma standard one cukuru nyingĩ. Reke tuge in America rĩ, gũtirĩ mũndũ toĩ gwĩka first aid, kana Britain. Gũkũ Kenya curriculum nĩ gũcenjio, na nĩ ngũkwĩra atĩ ũyũ mũthuri ũyũ ũraka atĩ ũgwĩtwo Matiang'i rĩ, reforms ici ararehe ciothe rĩ, nĩ igũka nginya maũndũ macio ma awareness, kana ona maũndũ ma kũhũrana na mwaki. Ta rĩu mĩciĩ ya andũ yothe Kenya, aingĩ mũno, ti andũ aingĩ moĩ kũhũrana na mwaki, na kamwaki gakoragwo ge kanini mũno, gaga kaneneha gakaneneha mũno, ũkona andũ othe marora nyũmba morĩte mũno, moigĩte mbu. Na rĩu maybe mwaki ũcio no ũhũrwo na maĩ, no ũhũrwo na carbon dioxide, no ũhũrwo na tĩri, kaũndũ kanini mũno, no tũtiũĩ. No rĩu kwaga ũmenyo rĩ, hau nĩho harehagĩra thĩna. Nĩwanyita? Ĩĩ. Nĩ basics irĩkũ twagĩrĩirwo gũkorwo, kana nĩ gĩthomo kĩrĩkũ gĩtarĩ kĩa igũrũ kĩa ũhoro wĩgiĩ gũthaitĩra mũndũ rĩrĩa gwakorwo na mũtino, nyũmba nĩ yagwa, kana mwana nĩ unĩka kũgũrũ, kana nĩ kwagĩa na mwaki? Nĩ maũndũ marĩkũ arĩ o nginya mũndũ akorwo na ũgĩ wamo kana ũmenyo wamo? Nĩ wega mũno nĩ kĩũria kĩu, Mũcoki. No nyende ngwĩre kau nĩ kaũndũ gakoragwo ke raithi mũno, no ithuĩ tũtithikagĩrĩria. Ta rĩu ũngĩthiĩ matuka maya manene ma uchumi na Nakumatt na macio mangĩ rĩ, he kabuku kendagio ka first aid, ũngĩgũra na ũgũtũmĩra only 10 minutes, atĩ mwana angĩcoka, kana rĩu twĩ nawe haha tũrĩe nyama haha ĩnjite, mũndũ athiaga kũgũthwo ngundi na gũkũ thutha, na tiguo kwagĩrĩire. No kabuku-inĩ kau kena mbica icio irakuonia nĩ atĩa ũngĩka mũndũ angiunĩka kũgũrũ, ũngĩingĩrwo nĩ kĩndũ, reke tuge a sharp object ĩingĩre ritho, ũngĩnyua, reke tuge ta rĩu ciana nĩ iranyua kĩrĩa poison mũno, reke tuge ndawa iria ngũrũ igakorwo cigĩtwo nyũmba, ikaigwo handũ hatarĩ hega, okorwo kĩmahĩtia, ũngĩka atĩa, nĩ wahĩa. Hakoragwo ona nĩ mbica ironania hau mũno, na ndigũkũhitha, ũngĩ ndagĩka 10 tu warora ũkona rĩu haha nĩguo harathiĩ, nĩgegũkuonia harĩ nginya kabuku gagũkuonia ũrĩa ũngĩhũrana na mwaki. No rĩu rĩ, ithuĩ Kenyans tũtiendaga ũguo. Ta rĩu ũngĩrora mĩciĩ ya andũ yothe rĩ, nĩ twandĩkĩte andũ a wĩra. Andũ acio a wĩra nĩo tũtigagĩra ciana, na ciana ici rĩngĩ nĩ nini mũno, rĩngĩ ingĩ nĩ nene. Na rĩu ciana ici rĩ, hihi no gacok, kana no kahĩe, kana no geke maũndũ marĩa mangĩ. No ũngĩra mwandĩkani atware mũirĩtu ũyũ kana mwanake ũyũ cukuru wiki ng'ima athiĩ athome ũhoro wa first aid rĩ, icio nĩ mbeca nyingĩ mũno. No ti mbeca igũkorwo irĩ mbeca nyingĩ mũno mwana ũyũ rĩrĩa angĩhĩa kana rĩrĩa angiunĩka. Ta rĩu ciana ici gũkũ nja igĩka igĩthiũrũka na bike, kũrĩ iragwa igatihio, igekwo atĩa, gũtirĩ mũndũ ũramenya ũrĩa gwĩka. Nĩwanyita? Rĩu no njũrie athikĩrĩria Inooro atĩrĩrĩ, gũra kabuku kau ka first aid, thiĩ ũthome first aid, menya ũhoro wa kũhũrana na mwaki. Na kũhũrana na mwaki to mũhaka ũthiĩ training, no ũgũre ibuku, na ibuku rĩu rĩgũkuonia mbica ciothe, ikuonie mwaki ũyũ gũkoragwo class A, class B, class C, nĩ extinguisher ĩrĩkũ ũngĩgũra ĩ raithi mũno. Ona nĩ kwagĩrĩirwo mũciĩ kwa mũndũ rĩ, gũkorwo na gatoo hau nja kena kĩrĩa kena tĩri, tondũ mwaki o wothe ona ũngĩkorwo nĩ wa thitima, ũhũre na tĩri nĩ wathira. No rĩu rĩ, problem ĩrĩa ĩrĩ ho nĩ ũhoro ũcio wa ũmenyo. Twĩragwo andũ aitũ mathiraga nĩ kwaga kĩ? Kwaga ũmenyo. Nĩ kwaga ũmenyo. Na rĩu ũmenyo rĩ, nĩ kabuku kau, na kabuku kau gũtirĩ kabuku gakinyĩrie ciringi 300. Na rĩu nĩwamenya nĩ tũratũmĩra mbeca na maũndũ maingĩ mũno, no ũhoro ũcio wa ũmenyo tũtira invest naguo. Nĩwanyita? Ĩĩ. Ndienda tũthathaũre na tũthiĩ tũikũrũkĩte nĩgetha mũndũ amenye maũndũ marĩa hihi nĩ tũkũhutia mĩtino ĩigana ũna. No tũhutie ũhoro wa gũitwo. Mĩtino ĩhanĩkaga kaingĩ mũno mũciĩ. Mwana angĩitwo kana mũndũ aitwo mũciĩ rĩ, nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩa mbere mũndũ agĩrĩire gũkinyũkia? Rĩu ũhoro wa gũitwo na gũitwo nĩ ũkoragwo ũrĩ maũndũ maingĩ mũno. Rĩngĩ rĩrĩa mũkenete hau mũno mũno na andũ nĩ mararĩa rĩ, irio ikaingĩra harĩa itagĩrĩire, na gakoragwo ge kaũndũ kahũthũ mũno, atĩ mũndũ ũcio agĩrĩire kũrũgamio. Arũgamio rĩ, guoko kũrehwo haha mbere, haha nda-inĩ, ĩguthwo rĩmwe. Guoko kwa mũndũ ũcio? Ĩhĩ, guoko gwaku. Oh, ehe. Ĩĩ, ũkamũrehe haha mbere yaku. Wamũrehe haha mbere yaku rĩ, ũkamũinamia, ũkagutha, akorwo nĩ nyama ĩkũrũga kũrĩa kũraihu mũno. No anyita no ithuĩ ũrĩa twĩkaga rĩ, twambagia kũhũrana gũkũ thutha. No rĩu wagũra ibuku rĩrĩ rĩ, nĩ gũgũkwerethera wega mũno harĩ ũrĩa kana gekagwo, he handũ gatapagwo kana ona he handũ kahihinyagwo nda nĩgetha kĩrĩa kiuma nda rĩ, kĩrĩa gĩkũmũitĩte gĩgaikio nja. No rĩu thĩna rĩu nĩ atĩ ũcio ũmenyo nĩguo ũtarĩ ho. Ũguo kana kanini gatikũnyitwo? Aca, kana kanini rĩ kagũthagwo hanini, no rĩu gũkĩrĩ tũnene atĩ no nĩ ũkũnyita haha handũ ũkagutha na kĩndũ kĩu gĩkoima harĩa. No rĩu thĩna rĩu nĩ ũcio wa kwaga kũmenya. Na rĩu nĩ ngũria athikĩrĩria othe a Inooro, mũndũ handũ hothe arathikĩrĩria aratuona, nĩ atĩ ibuku rĩu rĩa first aid nĩ kĩndũ kĩ bata mũno. Kĩndũ kĩu gĩa kũhũra mwaki nĩ kĩndũ kĩ bata mũno, na ũmenye nĩ mwaki ũrĩkũ, tondũ mĩaki ĩkoragwo ĩrĩ mĩthemba mĩingĩ. Harĩ mĩaki ya maratathi kana nguo, harĩ mĩaki ya maguta kana gas, na gas nĩ iroraga andũ. Ta rĩu tu mĩaka 3 mĩthiru, gas cookers kana mũtũngi wa gas ũgakorwo ndũhoragio ũtukũ, mũgĩthiĩ toro rĩ ndũnahorio, tũhoragia gas, twahoria gas na harĩa mũtũngi wĩkĩte atĩrĩ, tũtirahoria. Rĩu rĩ mũtũngi ũcio no ũkorwo hihi pipe ĩyo nĩ ndĩku, nĩ nyenje kana nĩ mbĩa. Gwakinya thaa 9 rĩ, kĩrĩa gas ĩkambia kuma, yambĩrĩria kuma we wĩ toro rĩ, ũkaigua rĩu kwĩna gas. Mũndũ okagĩra agathiĩ switch, bed switch, bed switch ũngĩrora wega nginya rĩu ona harĩa switch ĩrĩ he ga spark koimaga. Gas ĩyo ĩkoragwo yetereire spark, rĩu mwaki ũkaiyũra rumu, rĩu ona ndũngĩona, ũgakĩingĩha to the extent atĩ nyũmba ĩyo nĩona nĩ gwatũka nginya ũgaikio nja. Mĩaka 2 ĩyo mĩthiru tũruzĩte 19 people. The latest irarĩ haha Jericho, na ũkaigua andũ nĩ makua. Rĩu kwendaga atĩrĩrĩ, mũndũ agĩkoma rĩ, ũngĩigua kaũndũ kana ũngĩigua gas rĩ, ndũkagwatie thitima, ũkorwo wĩna na toci. Toci nĩ kĩndũ kĩ bata mũno mũno mũno. Toci kĩndũ kĩ bata mũno harĩ ũhoro wa mĩtino. Ndũkagwatie thitima akorwo no ũigua ĩnĩ gas. No rĩu rĩ, na ithuĩ rĩ, hwaĩ-inĩ tũgĩkoma rĩ, tũtigagĩra nĩgetha ahorie gas, tũtigagĩra mũruti wa wĩra. Nĩ gũkwendwo ũrore to tũrĩa tũroraga kana nyũmba nĩ ĩhingirwo. Yes, tondũ wakĩaga gũtiga nyũmba nĩ ĩhinge rĩ, ũgũgĩkora indo ciothe nĩ mũkũrara ũguo, na no gwĩke atĩ na kũrĩ andũ mokaga kũgeria tu. Rĩu ũguo nĩ kĩndũ kĩu nĩ kĩndũ kĩ bata mũno. Ũhoro ũrĩa ũngĩ ũgũkorwo ũgĩtũgũmĩra na njĩra nene mũno kũringana na ngwatanĩro ya mabũrũri-inĩ ya UN nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩtino ya barabara. Andũ makĩria ya 3,000 nĩ makuaga o mwaka, no mũtino nĩ aingĩhaga mambura maya ma thigũkũ. Rĩmwe rĩrĩa mũtino wahanĩka, nĩ njiguaga ataramu makiuga kũringana na ũrĩa mũtino ũhana ndwagĩrĩire kũhutia mũndũ, wagĩrĩire gweterera mũrigitani oke amũtangĩke tondũ wahota kũmũhutia ũthũkie. Ũngĩmenya na kĩ ngũrani ũrĩa wagĩrĩire gũteithĩrĩria na ũrĩa wagĩrĩire kũreka ikare hau aikare nginya rĩrĩa ndagĩtarĩ arĩkinya? Rĩu njokere o rĩngĩ, bwana Mũcoki, nĩ atĩ ũhoro ũyũ wa gũkorwo mũndũ athomeire first aid, ũgakorwo atĩ nĩ ũkũmenya ta rĩu ngari igũthanaga, andũ magathiĩ kũruta mũndũ, makĩmũruta ngari-inĩ ĩyo rĩ, rĩngĩ nĩ oinĩkĩte mahĩndĩ, mahĩndĩ macio magathiĩ marathĩte nyama kana makoinĩka zaidi. No mũndũ ĩkĩte first aid nĩ akoragwo akĩrwo mũndũ agĩrĩirwo kuoya ũũ, mũndũ unĩkĩte ũyũ agĩrĩire kuoya ũũ. Nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ, o mũndũ o wothe nĩ agĩrĩirwo first aid, neyo nĩ kothi yagĩrĩirwo ĩkorwo ĩgĩthomithio mũndũ wothe. No ngĩcoke ngiuge atĩrĩrĩ, rĩu tiga ũhoro ũcio wa gũgĩthoma ĩ, nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kĩrakora kĩratũma accidents happen Kenya? He kĩndũ twĩtaga human factors, kana human factors kana tuge human error, kana maũndũ ma kĩũmũndũ. Andũ aingĩ maratwarithia ngari marĩ arĩu, andũ aingĩ maratwarithia ngari marĩ anogu mũno. Mũndũ agakinya Mombasa akerwo oya ngiri ici twendi coka Busia, na rĩu rĩ no igua ũngĩkorwo ũtarĩ komete mũthenya, wagĩrĩirwo gũkoma mathaa 8 kana mathaa 7.5, no minimum 6 hours. Ũngĩkorwo ũtakomete nĩ ũgũkorwo wĩna ndeni, wĩna thirĩ harĩ toro, na nĩ ũkũrĩkinya handũ wende gũkoma. Ĩyo nĩ ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ũngĩ. Andũ ningĩ mena stress nyingĩ mũno cia maũndũ, gũgakorwo kwĩna distractions nyingĩ mũno. Rĩrĩa ũtwarithĩtie ngari ũguo rĩ, ũgakorwo nĩ ũreciria kĩũndũ kĩngĩ, ndũrarora nĩkĩ gĩkuo. Thĩna ũrĩa ũngĩ ningĩ ũrĩku mũno nĩ atĩ andũ maratwarithia ngari mena thimũ. Ona ũngĩkorwo wĩna hands free, reke ngwĩre kwĩ handũ ũngĩheo ũhoro ĩ, wambie kuga ĩ woiga atĩa. Rĩu nĩwona kũrĩa mbere ndũrona ngari nĩ iragũthana mũno. Rĩu thĩna ũrĩa wĩkuo mũno mũno, na no njũrie matereba, mũndũ akorwo akĩigua ti mũrwaru, gũtirĩ na distraction, ndũratũmĩra thimũ, ndũrĩ mũnogu, menya nĩ ũkomete wega. Maũndũ maya maũndũ macio ma kĩũmũndũ korwo no marorwo rĩ, ta rĩu thukũ ici tũrathiĩ nĩ ũndũ wa Christmas, maũndũ macio nĩ maingĩhaga mũno. Ningĩ ũhoro ũyũ wa kĩrĩa ene ngari gũkorwo makĩenda mbeca mũno, thiĩ Karatina, thiĩ Mombasa, wathiĩ tiribu 10 o tiribu cigana ũna, noguo kuona mbeca nyingĩ. Nĩ ũranyita? Ona ũrĩa noguo tũkũrĩhia mbeca nyingĩ. Rĩu twenda mbeca mũno, na haha he mĩoyo rĩ, bũrũri ũyũ nĩ ũrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno harĩ kĩrĩa he maũndũ ma thibitarĩ. Warora ta rĩu onakorwo nĩ motorbikes, motorbikes thĩna ũrĩa ũrĩ kuo mũnene mũno thĩinĩ wa Kenya nĩ atĩ andũ atwari aingĩ matithomeire. Mundu athomagira na hau githaka-ini agacoka kwa motorbike, ugakora akorwo nĩ ruru cia barabara matirahuthira, na korwo no ku ensure ati mundu wothe ena license, na license iyo iheanĩtwo nĩ NTSA. Reke ngwĩre, nĩ tũgũkorwo tũkĩ reduce, tondũ wathiĩ o province yothe, tuge every county, thibitarĩ cia county hena section ya andũ arĩa magũthĩtwo nĩ motorbike, na nĩo mara cause most of the accidents nĩ ũndũ wa gũkorwo matithomeire na kwaga kũ follow rules. Na ndĩrenda gũkwĩra, bũrũri ũyũ akorwo kũrĩ bũrũri ũrĩ mawatho nĩ Kenya. Kenya twĩ mawatho mega mũno mũno mũno, no korwo no mabuatwo, reke ngwĩre, bũrũri ũyũ nĩ bũrũri mwega mũno. Ĩĩ, tũngĩthiĩ haraya mũno, no rĩu tũtirũmagĩrĩra. Haya, harĩ mũtumia ũretwo wa Mbui wa Kimani arauga atwandĩkĩra kuma Naikuru, aroria atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ gũthererio nĩ maĩ, andĩkĩte na Gĩthũngũ, araria ũhoro wa drowning, kana nĩ gũthererio nĩ maĩ hihi, na rĩmwe mũndũ nĩathereragio nĩ no akorwo arĩ rũĩ kana nginya kana maĩ ma kĩraĩ. Ũngĩteithĩrĩria mũndũ ta ũcio atĩa? Rĩu rĩ, ũhoro wa gũthererio nĩ maĩ rĩ, ta rĩu tuge ũhoro wa kana rĩ, nĩ atĩ rĩu rĩ, ta rĩu kana gatiagĩrĩirwo gũkorwo ke maĩ-inĩ hatarĩ mũndũ ũrakarora. Ke tuge nĩ gũthambio karathambio, kana nĩ ata kũrekwo, kana ke tuge rĩu gũthererio nĩ maĩ rũĩ-inĩ rĩ, nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo ta rĩu mabũrũri ma nanja maingĩ, na nĩ kũndũ ngĩthiĩte kũndũ kũingĩ mũno, kana ga standard 1 kana thutha ũcio tũkoragwo tuothe tũĩ gũthambĩra, atĩ ona ũngĩtũtwara swimming pool na harĩa deep end, nĩ mekũmenya gũthambĩra. No gũkũ Kenya rĩ, ta rĩu andũ aingĩ matiũĩ gũthambĩra. Ũrĩigua mũndũ akiuga ona kwao gũtirĩ nginya borehole, na rĩu kau nĩ kaũndũ ũngĩka atĩa? Na rĩu kũingĩra maĩ-inĩ, ona kũrĩa tuonaga nginya ndege yagwa maĩ-inĩ, wonaga andũ aingĩ, akorwo nĩ matina gũtuĩka injured, nĩ megwĩteithia tondũ nĩ moĩ ũrĩa mekũ float. Kĩndũ gĩkĩ no ũndũ wa initiative, atĩ mũndũ erute gũthambĩra. Nĩwanyita? Ti atĩ no mũhaka kũrĩ ũkorwo atĩ nĩ ũrĩthiĩ rũĩ-inĩ kana kĩũndũ ta kĩu, tondũ twanakĩona andũ magĩthiĩ Mombasa, ũkaigua arimũ ta twendi nĩ mathiĩ Mombasa na nerĩ matinacoka tondũ matiũĩ gũthambĩra. Kĩndũ kĩu no kĩndũ gũthambĩra no wĩrute na thukũ inya ithano, nĩ kaũndũ kahũthũ mũno, ĩĩ. Thank you. One. Haya. Yes. Koguo nĩ wega mũndũ amenye harĩ maũndũ marĩa basic kana maũndũ maũndũ marĩa basic ta gũthambĩra, kũhoria mwaki, first aid, onawe wetema wĩkaga atĩa. Yes. Kũrĩ andũ maugaga wetema no wĩkĩre cukari atĩ handũ ha cumbĩ. Rĩu rĩ, hekaga ũguo mũndũ akagiria bleeding, na rĩu kũgiria bleeding ndũĩ nĩ ũkuoha. Nĩ wanyita? Ndũgũkĩoha mũno, tondũ kũrĩ ũndũ ũngĩ he handũ ũngĩkĩoha atĩ thakame ndĩgũthiĩ hau mbere nginya mwĩrĩ ũrĩkĩora. Rĩu rĩ, rĩu mũndũ nĩ agĩrĩirwo akĩmenye ũhoro wa indo ta nginya maũndũ ta nose bleeding, kaũndũ raithi mũno, no kaigua mũndũ nĩ ableedire na akua, na andũ moima hau. Ĩ, ũkona mũndũ nĩ ara nose bleed, nĩ kũhuĩrĩria arahuhĩrĩrio na tiguo kwagĩrĩire, no ũkona nĩ ũmenyo ũtarĩ ho. Rĩu no nyende njũrie andũ ibuku rĩu rĩa first aid, kũhũrana na mwaki, ũhoro wa kũmenya tu maũndũ basic, nginya ta kĩrĩa nginya gũtubĩraga, gũthambĩra. Ta rĩu nĩ ũgũkĩona mĩkawa mĩingĩ nginya na gũkũ Nyĩrĩ na Ikuru, kũrĩa kũngĩ kũrĩa andũ aitũ marĩ. Reke twambe tuoe thimũ. Tũrahũrana na mũndũ ũgwĩtwo Ngari kuma kũrĩa mũkũrũ-inĩ. Kwana atĩa, Ngari? Ah, ĩndĩ wa mũjoki. Ona ithuĩ tũrĩega mũno. Ĩyo, anjagia gũkũ gũtirĩ na una ingĩtagwo Ngarĩ Njei kuma mũkũrũ-inĩ mũcaba. Oneho. Rĩu ndĩramwĩrorera ndĩ hau tawara gĩthũngũri. Niĩ nĩ ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ, ndaigua akiuga atĩ ngasi ĩgĩkorwo ĩkĩhiki kana ĩgĩkorwo ĩkĩhuria kana ĩkorwo ĩtarĩ horie wega rĩ, ndaigua akiuga atĩ ndũgakie thitima. Ũhoro ũcio no waritũhĩra mũno. Ndarigwo atĩ ngasi ũngĩakia thitima, ngasi ĩkorwo kũiyũrĩte rĩera rĩa ngasi nyũmba rĩ, wakie thitima rĩ, kũrĩ ũgwati ũngĩoneka o wothe? Haya, nĩ egũtarĩria rĩngĩ. Ũguo nĩguo ngwendaga kũmenya. Nĩ Ngarĩ Njei hamwe. Asante sana. Ikara na ithuĩ tũgũtarĩrie. Thengio mũno makĩria. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngarĩ, tũkũmũhe ũhoro ũcio rĩngĩ. Hena Macaria kuma Kĩnangobu. Macaria, kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru mũno, mũcokie. Tũrĩega mũno. Ĩĩ, nĩtũranĩtwo mũno ĩ. Ĩĩ, kanjũrĩria atĩrĩ, mũremi ũcio, nyũmba ingĩgĩa flash mũno rĩ, ciĩkagwo atĩa? Ah, nyũmba ingĩgĩa mĩatũka mũno? Ĩĩ. Nĩ mũrabaka wega mũno. Thengio mũno. Ĩĩ. Aya, asante. Naririkana harĩ thimũ ĩngĩ twĩ nayo. Kũhana atĩa? Kikoru haro inoro. Ah, hello, kũhana atĩa? Ũrĩtagwo atĩa na ũrahũra kuma kũ? Kuma mũciĩ mũnene wa Subukia rĩ, warĩ na mũndũ mũkuĩtie kĩno wĩtagwo Zakayo. Zakayo. Harĩ kĩũria ndĩrenda kũũria ndagĩtarĩ ũcio, ndĩmũũrie atĩrĩrĩ. Mũũrie. Nyonaga tarĩu tarĩu gũkũ gwitũ ti kũnene, nyũmba iria ingĩ ũgakora nyũmba cia ngoroba nĩ hake rangi, na rĩngĩ mũndũ araka ũndũ kuma rũĩ-inĩ nĩ makinya 3, na nĩ handũ rĩngĩ rũĩ rũihũraga biũ, nayo ndĩrahakwo rangi wa kũmomora nyũmba. Kaĩ gũthiaga atĩ andũ a kũmomora nyũmba makonera ĩ haraihu haraihu, na rĩngĩ ti njake ũru, no atĩ haha rũĩ na nĩ ũru rĩ? Ĩgatigwo. Aha. Ĩĩ. Thank you mũno, asante sana, thank you mũno. Tuko tukirongoreria ciũria icio twenjererie na gĩhikia ngarĩ kuma mũkũrũ-inĩ. Nĩ gũtarĩria no tũkũmũtarĩria ĩngĩ nĩgetha agĩtaũkĩrwo ũhoro makĩria. Aroria ngasi yakĩnunga thitima wahĩtia na kĩra nĩ ũkũbatara ũtheri. Nĩ wega mũno bwana ngari kuma mũkũrũ-inĩ. Nĩ atĩ gas rĩrĩa ihũire nyũmba, ona ta rĩu ngarĩ angĩthiĩ switch-inĩ yake ya thitima, gũthiĩ bedroom kana kũrĩa kũngĩ rĩ, ũrore switch-inĩ ĩyo na harĩa thĩinĩ biũ, wamĩkĩra on na off rĩ, kaingĩ nĩ hega spark koimagĩra, kana ona ka bed switch rĩrĩa ũragĩkĩra on na off hega spark kanini tu. Na no akone kwanja kũngĩkorwo kũrĩ ũtukũ. Kwanza kũngĩkorwo kũrĩ ũtukũ nĩ ũkuona ga spark kau. Ga spark kau nĩ mwaki. Mwaki ũcio rĩ wetereire kĩndũ ũngĩhĩhia, na angĩkorwo nĩ kũiyũire ngazi rĩ, ngazi ĩkoragwo yetereire spark ĩyo, ũkarigwo mwaki waima nakũ, na of course gũtirĩ mũndũ gũgĩakĩtie mwaki. Thitima mũndũ nĩ ekwenda waigua kwĩna kĩndũ kĩranunga ta ngazi, ndũkambe gwakia thitima. Nĩ ũkorwo na thitima harĩa ũrakoma rĩ, korwo wĩna toci, na toci ta ici rĩu kĩrĩa ici cia gũcanji rĩ, ici itikoragwo na kĩrĩa na sparks kĩndũ ta kĩu ũguo, rĩu ũgakĩmũrĩka. No thitima nĩ thĩna mũingĩ mũno, na kesi icio twĩ nacio 19 mĩaka ĩyo mĩthiru, tuge mĩaka 2 mĩthiru, nĩ tuonete mũndũ okĩrire okĩra akĩigua gas agĩthiĩ bed switch, bed switch nĩ yarehire mwaki ũcio na andũ magĩkua. Rĩu ngwĩciria bwana ngarĩ hau nĩ anyita wega. Thank you mũno. Yes. Tũkĩhoka ngarĩ nĩ ataũkĩrwo. Yone. Macaria kuma kina ngobu nake aroria ũhoro wa mĩatũka ya nyũmba. Ũngĩmenya na kĩ mĩatũka ĩno nĩ ĩkinyĩte gĩkĩro kĩna ũndũ ĩngĩkũreria ũgwati? Mĩatũka ya nyũmba rĩ, reke ngiuge niĩ ndirĩ mwaki, no he mĩatũka ũngĩona wone ĩno nĩ ĩkĩrĩte gĩkĩro. Na mĩatũka ona rĩ, mwatũka mũnini kana mwatũka mũnene rĩ, nĩ kwagĩrĩirwo tondũ o county ĩkoragwo na mũndũ wa mĩako, he cabinet secretary ũrĩa ũkoragwo agĩtungata maũndũ ma mĩako, kana ona reke tuge gũtiagaga andũ arĩa makoragwo building constructors. Nĩ wega kũria tondũ kwĩragwo kũgitĩra rĩ nĩ kĩndũ kĩ bata mũno, tondũ waga kũgitĩra wahota gũgakuĩra kũu, kana hihi ũkiunĩke, kana ũkorwo wĩna kĩrema kĩndũ ta kĩu ũguo. Wona kwĩna cracks, ũndũ ũrĩa ũrĩ bata mũno ũria hoya kĩrĩra, tondũ crack ĩyo ĩthiaga kidogo, ũkona ĩikarĩte ĩrĩ kanini kanini, no ũtukũ ũmwe rĩ kũgĩe na tremor. Ndũĩ nĩ kũgĩaga tremor bũrũri ũyũ, ĩkorwo ndũĩ nĩ igĩaga mũno. Kwagĩa tremor ũtukũ rĩrĩa ũrĩ toro rĩ, mwatũka ũcio ũgakĩra ũkona nyũmba nĩ ĩgũire, ũkaigua andũ nĩ makuĩrĩire kũu thĩinĩ. Rĩu no njũrie, nĩ ta ũrĩa mũndũ aiguaga arĩ na homa, waigua wĩna homa kana handũ haragũtura rĩ, ithuĩ ndũthiaga ũgetha ndagĩtarĩ, ũkarorwo. Rĩu ũguo noguo kwagĩrĩire. Rĩu wona crack rĩ, ũgeciria rĩu rĩ, rĩu nguma nyũmba ĩno thiĩ kũ? Rĩu wega nĩ kũria, tondũ wĩna ciana ciaku kũu, wĩ kuo we mwenyewe, ũria hoya kĩrĩra, na kĩrĩra kĩu nĩ gĩgũteithia. Kĩũria gĩake nĩ kĩrahutania na gĩkĩ kĩa mũndũ gwĩtwo Zakayo ũratwarĩria kuma Subukia. Arauga kũrĩ nyũmba imwe wonaga nĩ njake ũru no ndĩrĩ na rũri, ona ĩngĩ ĩroneka ta ĩ njake wega no ĩna rũri. Nĩ wega mũndũ athiĩ kwĩyũrĩria kũrĩ rũhonge rũrũ rwa National Construction Authority ũrie nyũmba na nyũmba ĩrĩa ũikaraga kana nĩ njega. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno, tondũ rĩrĩ mũno mũno rĩu ene manyũmba ũngĩthiĩ rĩngĩ kũmoria kana hihi nyũmba ĩno kwĩna certificate ya completion yakirwo nĩ engineer fulani kĩ kĩ, ona rĩngĩ nĩ ũkũingatwo nyũmba tondũ nĩ marona ta ũrarehe kĩrĩa ũcochezi. Nĩwanyita wega nĩ gũthiĩ nginya kwĩ kĩrĩa National Construction kĩrĩa Authority, kana hihi kĩrĩa kwa county government, nĩ ũkwĩrwo wĩrwo nyũmba ĩno na ĩno na ĩno. No ũkona atĩrĩrĩ, nyũmba iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩgwa rĩ, ona ticio rĩngĩ iragwa, ticio ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩmomorwo, tondũ rĩu iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩmomorwo rĩ, ene nĩ marathiĩ makahakana, na rĩu mahakana rĩ, yake ndĩgwĩkĩrwo X, ĩrĩa gwĩkĩrwo X nĩ ĩrĩa ĩtarĩ kĩrĩa. Rĩu gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno ma corruption na rĩngĩ, na nĩ ũrona nginya mũnene wa bũrũri nĩ arageria kũhũrana na corruption. Corruption nĩcio iratũhe thĩna ũrĩa mũingĩ mũno, tondũ ta rĩu ona kũndũ akorwo nĩ ta rĩu maũndũ ma barabara kũrĩa kwagĩrĩirwo gũkorwo gũtarĩ speed, niĩ no ngorwo ndĩ speed na ndinyitwo tondũ nĩ ngũheana kĩndũ, we nawe ũthiĩ speed no tondũ ndũrĩ kĩndũ ũngĩkĩrutwo rĩ, rĩu we ũkanyitwo ũgaikio thĩinĩ. Thĩna ũrĩa twĩ naguo mũno nĩ corruption. Corruption nĩ ĩrarehe thĩna. Thank you mũno ndagĩtarĩ. Nĩ wega mũno. Tũcere gũkũ kwa Inooro TV. Nĩ wega mũno. Kũrũmbũyania na mĩtino. Ngatho nyingĩ. Nĩ Nĩ wega mũno. Asante sana. Nĩ ngatho mũno mũtugo nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitana ithuĩ gũtwĩrorera, na ngwĩhoka nĩ wataũkĩrwo wega nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrũmbũyania na mĩtino. Nĩ wega ũthome ũhoro wĩgiĩ first aid.